Stadium, we are assured of our contribution towards the 2027 Africa Cup of Nations to be co Aya, na no tuthiĩte na mbere na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa thukuru cia universities. Rũhonge rũrĩa rũramataga kambuni cia andũ kĩũmbe cia ũrangĩri nĩ matabanĩtie cikaro na arũgamĩrĩri a kambuni iria ciheanaga motungata ma ũgitĩri thĩinĩ wa thukuru cia university nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa ũgitĩri ũngĩgacĩrithio thĩinĩ wa thukuru ici. Hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri, gĩikaro gĩkĩ ningĩ nĩ gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria ũrĩa mĩrutĩre ya wĩra ya arangĩri aya ĩngĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithio makĩria. Tũthikĩrĩrie mĩario yao. Na wakuu wa usalama katika vyuo vyetu va universities and colleges kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu na the communities zile ziko around the universities ziko safe and secure. Na ndiyo mjadala unaendelea, na hata saa hii tunafaa kurudi hapo ndani tuendelee, tuhakikishe mtu yoyote ambao anaenda katika chuo kikuu ama institutions of higher learning wako salama salimini. Hatutaki wazazi wanapeleka watoto shule alafu wanarudi wakiwa maiti ama kitu kama hiyo. No, the policy of government on the minimum wage is very clear. Hiyo nyongeza ya mshahara ya walinzi wa usalama kufikia 30,000 itaendelea, na kama serikali sisi wenyewe tunaanza kulipa wale makampuni ambayo wanatoa usalama katika institutions zetu hiyo pesa. Okay? So sio kitu ambayo itafanyika mara moja, ni kitu itachukua muda, but hii ndo hatua ya kwanza tumeanza. Ya pili, hiyo takwimu tuko nayo na tunaweza kupatia, na hata hawa wakubwa wa usalama ambao tuko nao hapa wanaweza kueleza. Tumekuwa na issues around Kenyatta University, tumekuwa na issues at Multimedia University, tumekuwa na issues in Moi University and all over the country. That statistics iko na tunaweza kupatia, na ndio maana we do not want one more life to be lost in our institutions of higher learning. We have an obligation, we have a duty of care, and we shall ensure our institutions of higher learning are safe and secure. And as government, we shall enforce, but also we shall give them support to ensure that the security officers in the institutions of higher learning, whether employed in-house or contracted, they must ensure that our students, our lecturers. Aya, tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũgitĩri wa thukuru cia universities, tũthiĩ na mbere na ateng'eri, andũ a bamĩrĩ oro ũndũ ũmwe na arata mũteng'eri wa ũrĩa ũĩkaine ta Kevin Kiptum na ũrĩa wakuire kumana na mũtino wa barabara marĩ thĩinĩ wa mũthabara wa kugĩra ũhoro mũteng'eri ũyũ taũni-inĩ ya Eldoret, na kũrĩa mwĩrĩ wake ũgũthiũrũrũkio na nĩguo andũ magĩe na mweke wa kũwona mbere ya kũhurũkio mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kũringana na aruna ake, nĩ macakaĩte makiuga atĩ bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ njamba ĩrarĩ na wĩrutĩri mũnene. President William Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matanyĩtwo gũgekinyia thĩinĩ wa igongona rĩu. Nani ata control? Jioni njema kuwa nanyi, kuwa katikati mwenu, na tuko hapa tukiomboleza mwenzetu Kevin mwenye alipata accident on last Sunday, na Kevin alijulikana kwa kazi yake, na sisi wote tuko na hiyo huzuni. Hata mimi niko na huzuni kwa sababu Kevin, I know him very well, tumekimbia na yeye mara mingi na ilikuwa mshtuko kwangu and I feel the pain. I feel the pain. But behave in yourself. Behave well in your life. Kuwa mwangalifu na maisha yako. We are all not the same. Hatuko sawa wote. Be a brother keeper to your friend. Tusaidiane kwa maneno ya kuongelesheana. Hapa leo ili tuweze kupeana pole zetu na tuweze kukumbuka mwenda zake ambaye alikuwa record holder marathon ambaye alikuwa anaitwa Kelvin Kiptum. Ukiona umati wa watu ambao wamefika siku ya leo hapa na ni saa 2 usiku, ujue kwamba Kelvin Kiptum alipendwa sana na wakazi wa Uasin Gishu. Kwa niaba ya kaunti ya Uasin Gishu tunasema poleni sana kwa familia, poleni Uasin Gishu, tuko pamoja kwa hii majonzi na tunasema kwamba pia tutajiunga pia kwa upande wa mazishi hadi tuweze kumlaza mwenda zake siku ya Ijumaa. Kwa niaba ya kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni gavana wetu Jonathan Bii Tunasema kwamba tuko pamoja na wakimbiaji wote na tunawaambia kwamba waendelee kutupatia sifa ambayo huwa wanaleta kila wakati. Kwa majina naitwa Kevin, rais wa vijana hapo Uasin Gishu County. Tuko hapa leo kama vijana wa Uasin Gishu County kuomboleza mwenzetu ambaye aliaga dunia kutoka accident. Na leo, siku ya leo, tumetembea hapo Uasin Gishu County kutoka huko pale Abaratam, tukakuja tukamalizia hapa Koroshot. Na sisi kama viongozi wa YK27 tumekuja kusimama na Kevin Kiptum na vijana wote hapo Uasin Gishu County wameungana nasi kutoka kule Elgeyo Marakwet, kutoka kule Nandi, wamekuja hapa kuomboleza na sisi ili tuwashe candles kwa kijana mwenzetu. Otherwise, sisi kama YK27 tunapenda kushukuru vijana wale wote walikuja kukaa pamoja nasi kuomboleza Kevin Kiptum. Otherwise, asanteni sana na poleni kwa familia. I'm CS Kimutai, the Secretary General for YK27. YK27 is Youth for Kenya 27, and we want to, as we mourn Kelvin Kiptum, we want to celebrate him for being the youngest world record marathoner at the age of 23 or 24. We want to, as we mourn him, we also want to celebrate. We want to celebrate him, and we celebrate him by urging our leaders, the President William Ruto and our Governor Jonathan Bii, to really support our sportsmen and women by ensuring that the sporting facilities in Uasin Gishu County is constructed and given an efficient and proper sporting facilities. And we are happy that the Kipchoge Keino and the 64 Stadium that the President and His Excellency the Governor are really expediting for its completion. My name is Mercy Daisy. Tumekuja kusema pole kwa familia, jamaa na marafiki wa Kelvin Kiptum, a young recently ratified world champion. Tunasema pole sana. We send our heartfelt, sincerest condolences to the family. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ciĩgiĩ mũbango ũcio wothe wa mathiko mũthenya wa rũciũ na kũrĩa atongoria oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi kuma kona ciothe cia thĩ matanyĩtwo gũgakorwo magĩkinyia mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi wa Kĩranja gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Rĩu mũmbunge wa gũkũ ũrĩa ũĩkaine ta Gacoki Gĩtarĩ nĩ araheana ndethiki thukuru-inĩ ũyũ na kũrĩa mũrutwo arĩkoragwo na ndethiki yake. Tabarĩra ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa mathukuru mothe thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Wainaina wa Kĩariĩ aratũtarĩria. Wainaina, mwaro nĩ waku. Aya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩranja gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩkuo iroka ici igĩkĩrehetwo iria igũgĩkorwo igĩikarĩrwo nĩ arutwo kũrĩa irathi-inĩ. Na o ta ũrĩa ũragĩkĩona nĩ atĩ nĩ roka 100 iria ikĩreheirwo arutwo na kũrĩ na ingĩ igũgĩkorwo igĩkĩrehwo 275, gũgĩtigĩra atĩ arutwo aya marĩgĩikaraga o mũrutwo roka-inĩ yake, mũgarũ na hau kabere ũrĩa maragĩikaragĩra desk iria arutwo magĩikaragĩra marĩ atatũ. No kwa ihinda rĩrĩ magĩkorwo magĩkĩamũkĩra roka ici iria ikĩheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, arutwo aya nĩ megũgĩkorwo nginya kana gĩkĩro gĩa gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩambatĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ, toguo ũrakĩona, nginya aciari nĩ magĩkinyĩte gũgĩkorwo magĩkĩona roka ici igĩkĩheanwo kũrĩ thukuru ũyũ. Ũyũ nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na nĩ mũbango wa gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ akĩambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na kwa ihinda rĩu tũgĩkorwo tũkĩranĩria na arĩa makĩrũgamĩrĩire wabici yake, o ũndũ ũmwe na arutani hamwe na aciari arĩa magĩkinyĩtie gũkũ gũkĩenda Kaburu Matthew gũgĩkorwo gĩkuhĩrĩria haha ũgĩtũtarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ mũkĩrehete, nĩ roka cigana, na rĩngĩ gũkorwo igĩteithia na njĩra ĩhana atĩa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Marĩtwa njĩtagwo Matthew Karimi wa Ngatia, manager wa Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga Central. Tũcerete cukuru ũyũ wa Kĩranja Primary kũreta roka cia ciana cia Kĩranja Primary nĩgetha cikorwo cikĩhota gũikarĩra o mũndũ roka yake yake. Tũretete roka 100, no nĩ tũrareta ingĩ 170 nĩgetha o mwana o mwana thĩinĩ wa cukuru ĩyo akorwo agĩikarĩra roka yake yake. Koguo ĩno nĩ tabarĩra rĩngĩ Kaburu ĩra kana Matthew ĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa mbunge, mathukuru-inĩ marĩkũ tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere? Nĩ tũratwarithia macukuru-inĩ mangĩ ta mana thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga Central. Wa mbere twareta gũkũ Kĩranja Primary, nĩ tũgũtwara Gĩkakoigo Primary, Kĩrigo Primary, kĩa Mũruga Primary, kĩa Irũngũ, kĩa kĩa Ngũngũ Primary na kĩa Rugo Primary. O mwana o mwana nĩ egũkorwo akĩiga locker yake thĩinĩ wa macukuru acio. Rĩngĩ Matthew, kuma kũrĩ wabici ya Mheshimiwa Gĩtarĩ, rĩngĩ muoroto wanyu nĩ kĩ? Tũrakĩona rĩngĩ maũndũ mathukuru-inĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithio. Mheshimiwa witũ nĩ atwĩrĩire atĩ macukuru maitũ nĩ egũgacĩrithia nĩgetha cukuru cia Kirinyaga Central ikorwo ikĩ ciana njega matũrĩre-inĩ witũ. Aya, thengio mũno. Cio agĩtagwo Mathi, no tũkĩmwĩtaga Kabro kwĩrĩria haha mũciari tũkĩarania nawe ũkĩambia na marĩtwa maku na ĩngĩ tũtarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ gĩkeno kĩanyu ta aciari mũgĩũka gũkĩamũkĩra locker ici igũkorwo ikĩheanwo kũrĩ arutwo anyu, rĩngĩ matanya manyu nĩ marĩkũ? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Rũcinya Wĩra, ndĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ĩno ya Kĩranja Primary. Ithuĩ ta aciari nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa gũtwĩciria na njĩra nene. Nĩ twaninĩrwo congestion thĩinĩ wa irathi, at least mwana nĩ egũkorwo aikarĩte na locker yake ona igeranio igĩkwo, at least gũkorwo na free space njega, na kũringana na ũguo tũrona mheshimiwa nĩ aratũrutĩra wĩra na njĩra njega na improvement ya gĩthomo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ. Na rĩngĩ inyuĩ ta aciari, rĩngĩ mabuku ciana igĩgĩũka mũciĩ iragĩkorwo rĩngĩ mabuku mamwe nĩ mateire, mamwe nĩ makĩ matarũkangu, kwa ihinda rĩrĩ maũndũ megũkorwo makĩhana atĩa? Rĩu maũndũ megũkorwo me mega, nĩ gũkorwo at least mwana nĩ egũkorwo akĩiga mabuku make thĩinĩ wa locker ciake, koguo nginya ũtei wa mabuku, gũtembũranga mabuku, at least management ĩgũkorwo ĩ njega na ciana itikũinũka cukuru inogu ikuĩte mũrigo mũnene, at least nĩ ĩrapunguza. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa gũtwĩciria na njĩra ĩyo. Aya, thengio mũno. Ũcio nĩ mũciari thukuru-inĩ ũyũ. Tũgĩkorwo tũkĩaria na mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩranja, rĩngĩ mwarimũ, gũkĩambia na marĩtwa maku nĩ gũtũtarĩrie maũndũ hau kabere maragĩkoragwo makĩhana atĩa thukuru-inĩ ũyũ, na rĩu nĩ mwagĩkĩamũkĩra lockers ici, mũratanya maũndũ megũkorwo magĩikara atĩa nginya gĩkĩro gĩa gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Kĩranja? Ha marĩtwa makwa nĩ Nancy Kariũki, mwarimũ mũnene wa Kĩranja School. Matanya maitũ nĩ tũrona ciana nĩ ikũ improve, especially ũhoro wa performance, na tondũ mwana nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa arahũthĩra kĩndũ kĩega. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana o mwana ena locker yake, ciana icio nĩ cirĩiguaga mũndũ ena confidence nginya ya kũiga indo ciake ona gũciĩmenyerera, tondũ nĩ aramenya locker ĩno nĩ yake na no nginya amĩmenyerere. Mbere-inĩ tũrarĩ na thĩna tondũ ciana nĩ irekaga cihatĩkanĩte mũno, desk ĩmwe ĩraikaragĩrwo nĩ ciana ithatũ kana inya, na nĩ irahatĩkanaga na desk citirahingĩkaga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maratiga mabuku mao, tondũ mwana nĩ wa kũriganĩrwo, marakoraga rĩngĩ nĩ matarũkĩte kana nĩ matarũrĩtwo kana rĩngĩ ona makora. Na desk ici tondũ imwe nĩ iraumĩte nginya mĩcumari, ũkona mwana nguo nĩ itarũkire, ciana ikoragwo ciĩna uniform ndarũku. Koguo nĩ tũrona ciana tũkĩgĩa na ũhoro wa kũmenyerera mabuku maitũ, ciana citũ ona nguo, aciari matigĩa na ũhoro wa gũtinda magĩcenjia nguo mũno mũno, nĩ tondũ wa ciana gũtarũrĩrwo nguo nĩ mĩcumari ya locker icio, ya desk icio. Kwa ihinda rĩrĩ, arimũ, rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtanya gĩkĩro kĩa mathomo kana maumĩrĩra marĩa mũgũkorwo mũkĩruta nĩ megũkorwo magĩkĩambatĩra, na rĩngĩ ndũmĩrĩri yanyu ta thukuru kũrĩ Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ? Ũndũ ũrĩa tũngĩra mheshimiwa nĩ atĩ nĩ twĩharĩirie mũno mũno ona gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ mwega atwĩkĩra, na no tũcokirie ngatho na ũhoro wa ciana citũ gwĩka wega, tondũ ũhoro wa performance njega nĩ ũkaga na mwana kinya standard ĩrĩa mwana aigĩtwo nayo. Koguo tondũ standard ya ciana citũ nĩ ikũ improve, koguo na gĩthomo nĩ gĩkũ improve, na tio nĩ ahũthĩri aciari mũrigo. Koguo na ciana citũ nĩ irĩkoragwo ci cukuru maita maingĩ, koguo tondũ mũciari ndarĩ na ũhoro wa kũgũra desk tondũ nĩ twagũrĩrwo nĩ mheshimiwa. Koguo no tũcokirie ngatho na tuge nĩ tũkenete mũno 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 nĩ ũrĩa aranyitĩrĩra gĩthomo, na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩthomo nĩgetha ciana citũ cithiĩ na mbere na kũ improve. Nĩ tũĩ gĩthomo nĩ kĩheaga ona itũra ona bũrũri ũhoro wa gũthiĩ na mbere, tondũ gĩthomo nĩkĩo bungũro. Aya, thengio mũno. Ũcio nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Kĩranja, kwa ihinda rĩrĩ ciragĩtwo Kĩranja School nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩkoretwo makĩna irathi cia junior kana kuma mũtaratara ũyũ wa CBC wagĩgĩũka wa gĩthomo. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ magĩgĩcenjetie, na mũthenya wa ũmũthĩ toguo wagĩkorwo ũgĩkĩonania atĩ nĩ magĩkĩamũkĩra lockers iria o mũrutwo o mũrutwo egũgĩkorwo na locker yake, ũndũ nĩ ũgũgĩteithĩrĩria ũgitĩri wa mabuku kũrĩ arutwo, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo, kuona atĩ maũndũ mamwe matigĩkĩonekete kwa ihinda. Ũgĩkĩririkane atĩ kuma matukũ-inĩ ma tene arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi magĩkoretwo makĩhũthĩra desk iria magĩikaraga marĩ atatũ kana ana, na rĩngĩ gũgagĩkorwo kwĩna mũhatĩkano, no kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩ na lockers ici, nginyagia gĩkĩro gĩa gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩranja, kĩngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Aya, thengio Wainaina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũgĩcoka gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mbĩtĩka cia Manjĩko Kenya Open cia arũme rĩu nĩ cihũrĩtwo mwaki mũthenya wa ũmũthĩ, na iria cirathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Mũthaiga gũkũ Nairobi. Mbĩtĩka ici cirakuruhania athaki 144 a gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na athaki angĩ ana a gĩkĩro gĩa thĩ. Gacũmbĩrĩ ka ũhoro ũyũ wothe gagakorwo arĩ mũthenya wa Kiumia, hingo ĩrĩa mbĩtĩka ici cigatirihwo, na Kenya ĩkĩrũgamĩrĩirwo nĩ athaki ta Dismas Indi. Kaizer oro ũndũ ũmwe na Njoroge Kĩbũgũ oro ũndũ ũmwe na Mũtahi Kĩbũgũ arĩa nĩ ariũ a nyina na arĩa mathakagĩra kĩharo-inĩ kĩa Mũthaiga. Mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi arĩ mwena ũcio na iria cikwambagĩrĩria ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie harĩa cikinyĩte. Ng'ang'a, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie rĩera rĩhana atĩa Mũthaiga. Thengiũ mũno kũria wa gĩcimo kũrĩa studio. Toguo wakiuga nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo macindano ma Magical Kenya Open magĩkorirwo magĩkĩambĩrĩria wega, kana ũrĩa tũkiugaga kwambĩrĩria wega rasmi gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Mũthaiga. Na gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Mũthaiga kĩndũ kĩragĩtũcina no kariũa gĩcimo. Toguo ũgĩkwĩrĩte mwĩroreri witũ nĩ atĩ athaki 144 nĩo marakĩnyita itemi macindano-inĩ ma mwaka ũyũ, Kenya ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ athaki 9 arĩa mena ũmenyeru na angĩ 4 matarĩ na ũmenyeru, arĩa tũgĩtaga amateurs. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũkinyanĩria na ihinda rĩrĩ athaki a Kenya nĩ magĩkoretwo magĩthaka. Wanjala nĩ agĩkoretwo agĩthaka na ndagĩka nini thiru mũthaki na mũhotani wa Safari Golf Tour Dismas Indiza nĩ hĩndĩ agĩkorerwo akĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Oho Kenya mũthaki Daniel Nduva nĩ ũgĩkoretwo agĩthaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na agĩkorwo akĩrĩkia ta ithaa rĩmwe rĩhĩtũku, na gwa kahinda gaka nĩ tũkĩnyitanĩire nake agĩkorwo agĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ona ngucanio ici cikĩhana atĩa, na hihi tũgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ nĩ atĩa hihi egũgĩkorwo agĩgĩbanga. Dismas Indiza, thank you very much for sparing some time to talk to us this afternoon. Hi, how are you guys? My name's Daniel Nduva, and I just finished my round of +3 today. Today was good. I can't really complain. The weather was nice. The morning was a bit cold. I even had to bring up my sweater. But there was a lot of wind today. It was the first time in the morning where there was so much wind. As you can see this afternoon, the sun is out, the clouds are gone, and it's a beautiful day. I hope you guys can go low today. Enjoy yourselves out there, guys. Assessing going by the wind today, what do you feel worked for you and didn't work for you on day one? I hit the ball off the tee really good. I made a lot of fairways. To be honest, I just didn't make enough putts. They were just on the edge, on the edge. I could have putted better. If I putted better, I feel my round would have been better. But I messed up only on one hole on the eighth, where I hit it almost in the water left of the trees. But the rest, I swung good. I kept myself in position, kept myself under control, composed, and I ate enough, and I was good. Just a few silly mistakes here and there. Tomorrow you tee in the afternoon. Do you feel that will may work or may not work for you to come tomorrow? The wind, to be honest, doesn't really affect much. I grew up in Mombasa playing a lot of wind, so I really don't mind the wind. I just gotta get here early in the morning, practice, do my thing, and tee up. I should be good tomorrow. Going into tomorrow, we have 4 days. Maybe what was your target coming into this year's Magical Open Dover? To be honest, the biggest target is first making the cut. Once you make the cut, then it just removes a lot of pressure on you. And then coming to the last 2 days, because after the first two rounds, there's normally a cut. 155 of us. They only take the top 60, so you have to make the top 60 for you to play the weekend. Otherwise, you go home. So my goal first is to make the top 60. Then after that, now I can try focus on try getting into the top 20, if not even the top 10, even maybe a win if you play the best. But that's the target now. Just make the cut and then focus on the weekend. As a team, did you have a pep talk saying that we need to add more numbers who will make it to the cut? As a team, did you have any pep talk ahead of this tournament? Not really. This game is more individual, and a lot of guys also, the way they take on the game is different. If you look at the way Indiza plays, is different. If you look at everyone else plays, is different. So we didn't have a pep talk. Kind of everyone just did his own thing. We just did practice. I normally practice with my friend called Mike Isia. That's the guy I always practice with a lot. But the rest, not really. Everyone does his own thing. You just have to focus on yourself and play yourself. Everyone is just minding their own business. That's the thing with this game. Even when you walk on the golf course, you don't really have conversations with people that much. Everyone's just doing their own thing. You're focusing on your ball. You're in the rough. You're thinking about a lot of things around that golf course. So I feel like this game sometimes is more individual than team-like. Your parting shot, Bwana Nduva. My parting shot. My putting is not the best, but it can be better. I just want to go join these guys on the putting green, but first I want to have lunch and relax for maybe at least an hour, and then probably go back, do some putting, and then I'll be ready for tomorrow. And we wish you all the very best. Thank you. Gĩcimo ũguo nĩguo bwana Nduva agĩkorwo agĩtũtarĩria, agakiuga mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩambĩrĩria nĩ gũkiuma na kĩrĩa gĩgĩtagwo rũhuho, na rũhuho rũu agakiuga rũtinagĩkorwo rũkĩmũteithĩrĩria mũno, no mũthenya wa rũciũ kuona agagĩkorwo agĩthaka mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩ agagĩkorwo na mwĩhoko wa gũgĩkĩona kana nĩ agagĩkorwo agĩka wega. Gĩcimo nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere gũkũharĩrĩria riboti nyinga nyingĩ ingĩ makĩria gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Mũthaiga. Ririkana mũthaki kana njorua ya kĩbũrũri wa athaki arĩa metagwo amateurs, ũcio nĩ mũthaki kuma kũrĩa mwena wa Ndumberi Michael. Michael Karanga nĩ egũgĩkorwo agĩgĩthaka kwambĩrĩria thaa 7 nginya kwambĩrĩria thaa 7 na ndagĩka 50, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmũbuatĩrĩra nĩguo gwĩgĩkinyanĩria hwaĩ-inĩ. Tũkorwo tũkĩharĩirie tabarĩra kana taariba njega thĩinĩ wa thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Aya nĩ mbĩtĩka thengio ng'ang'a, nĩ mbĩtĩka iria ciragĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa kiumia, na ũngĩkĩona kanya no wega ũgĩthiĩ kĩharo-inĩ kĩa Mũthaiga nĩgetha tũkĩnyitĩrĩre njamba citũ arĩa megũgĩkorwo magĩthaka. Gacũmbĩrĩ ka ũhoro gagakorwo mũthenya wa kiumia. Tũgũkinyia hau tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera, tũcemanie rĩngĩ thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtau. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wajeko, Unja, Barĩa gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndũkana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na ũnyinyi witũ. Ngai wewe mwaki umaga mwaki. Na hero boko guthakira haha. Yes. Kwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malikwĩlolela, no malikwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ, ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe, Mwana na Roho Mũtheru. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama Skiza tune yako, dial star 811 star 621 hash. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra.